Ground kũhana atĩa? Ti kwega, ti kwega ona hanini. Jeci? Jeci ti ngenu. Mere nĩkĩ jeci ĩtarĩ ngenu? Gũtakĩrĩ na burũti man. Haya, thiĩ na mbere. Tũraria tũkoywo nĩ Subaru. Gũtirathiĩ wega. Wenda gũtuithia we kwanja. Aca, ini gũkũ gũtirĩ kũndũ ũngĩoywo. We, Ndũngĩoywo. Tũkoragwo rĩrĩ, tũkoragwo na free speech. Mũndũ wothe nĩ etĩkĩrĩtio kwaria. Subaru ndĩramenya ũguo. Ĩgĩ, he mũndũ ũrĩ agĩra gũkũ? Ĩĩ, twawagĩte. Aca. Nĩmo Kuo matiraria. na ta inyuĩ. Ĩĩ, ithuĩ nĩ tũrarega kwaria. No nĩ ũraria thaa ici. Ĩĩ, niĩ no njugire ti kwega, no makĩria hau ndingiuga ũndũ ũngĩ. Aca niĩ. Eh, no Kasongo nĩ wa maheni. Maingĩ biũ. Ĩni. Thaa ici ũguo nĩ hĩndĩ ya Christmas. Nona kaĩ kwĩna wĩra. Na hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ mũthenya ta ũyũ njĩra ciao ndĩkoragwo haha ũũ, ĩthiaga ĩgĩcoka kũguo irathiĩ. No rĩu ũrona thaa ici ti kwega. Magoti nĩguo marogotire, nĩwona bara gũkũ ũrĩa ihana nginya thoko. Rĩu ĩre thirikari jeci ti ngenu. Jeci ti ngenu. Ti ngenu ona hanini. Ũmere otirie mwaka ũmwe wa wĩra. Marori mathũkĩtie bara ciothe. Mũndũ arathiĩ ũguo Wege twarĩrio wa matangi kwanza akinyaga gatua nyagarami-inĩ agacokera hau no mũnyũ gĩthima komo na angĩũka kũhoya kura nĩ okaga kũhoya rĩ kaĩ njui nĩcio aregaga gũkinyia kũu akinyia akinyia mũgũga rĩ agacokera hau kaĩ arũme matarĩithagia njui tũtirĩ twaheo njui komo tũtirĩ tuona njui kaĩ tũtarĩithagia ngũkũ. Twaiguire atĩ arũme tũraheo ngũrwe kaciahunire. Ngũrwe ciahunire. Njũragia atĩrĩrĩ, kaĩ njĩra kaĩ kũrĩa kũngĩ gũkoragwo gwĩ gũthondeke njĩra no ya kuma gĩthima nginya gũka Makongo gũtikoragwo. Ĩ njĩra ya kũu yathire kũ tondũ ĩkinyaga hau tũkerwo nĩ ĩgũthondekwo na ndĩthondekagwo. Na wĩre Kasongo 600 mau angombagĩra matirandeithia mau. Nĩ tũbia tũnini mũno tũu. Nĩ acoka no akombagĩra. Nĩ aendaga mũtunyire tũbia tũu twake. Nĩ tũmaciringi tũtingĩndeithia tũu. Nĩ twathirwo natuo. Nĩ wana mũtheri tondũ wa rĩrĩ. Rĩu 500 ona mũtu matiragũra rĩ. Ũguo tũkinyie mariboti macio. Na wĩra wa matangi atĩrĩrĩ, mbia iria arutĩte cithondeke barabara ya na gũkũ magana rĩ, amere macokie mbia. Gũtirĩ wĩra marutire. Mokire magĩita tĩri magĩcoka magĩthiĩ. Ona ndĩragereka rĩu, ona kaba hingũre yarĩ mbere. Okorwo ndĩhotaga gũthondeka bara wega rĩ, agatiga gũtinda agĩthondeka. Ĩĩ, kũu nĩ gũthũkangia mbia. Kaba athiĩ acinyue njohi. Ĩĩ, tũkenaga tũrĩe rĩu gũkĩra. Imagine ũranyua ũtarĩ ũragwa ũtarĩ mũrĩu. Ona ti kaba ũkĩrĩ mũrĩu we nĩ wagũire. Rĩu ũrathiĩ ũguo wĩ sober no ũragwa. Ĩĩ, nĩ acinyue njohi handũ ha gũtũthũkĩria bara. Nĩ gũthũkio ĩrathũkirio biũ. Makĩria ĩrathũkirio biũ. Kanjũ atũihũrĩrie barabara ĩno ya na gũkũ na matirĩ thoni maroka kũrũgama harĩa marima marĩ. Hau nĩho mokaga kũrũhĩria ngari maroka magatũrehera ga container hau. Te andũ acio nĩ ma stick permanent hau na gũtirĩ bara matũthondekagĩra. Ngari icio ciao rĩ ihutagia corrugation igokĩria itĩ. Mũndũ ũcio nĩakũigua marima ona ũngĩmũteng'eria rĩrĩkũ ndũngĩmũnyita. Akinyaga na haha gatũra gatagwo gatue nyaga nĩ kagwetwo. Ĩhũragĩra esco hau. Kũu kũngĩ o kũrĩa mũgakuĩra. Nĩwenda gũkinyia message yothe kwĩ MP? MP no tũmũririe athire kũ kuma atũhunithia gũkũ. Athire kũ tondũ tũtimuonaga. Niĩ kĩrĩa ngĩire njũrie arĩci atĩrĩrĩ, kaĩ mirioni 2 atwendia ta mboco cirĩ ciathira? Arabu Jack ma MCA wa Gatua Nyaga rĩ, athire nĩ atige kũrera nderu mũno, nĩ oke ground one ũrĩa kũhana. Tũtiathurire nderu, nĩwe twathurire. MCA wa gũkũ Kameno rĩ, akĩgaĩrwo mbeca ciake athondeke wandi yake rĩ, ko ũyũ wa gwitũ aingatagwo nja ĩ, akĩrwo we tũtirenda wone mbeca iria tũkũnengera ũyũ ĩ. We woka rĩ, tũgũkũnengera fulani, nake rĩ, athiaga ena ngari ĩngĩ ngũrĩra nduthi kũgũrũ kũu, kũgũrũ kũmwe, no kũngũrĩre nduthi. No gũtirĩ wĩra atũrutĩire, ithuĩ twĩ ta andũ a Mũnyũ gĩthima na komo, tũtingĩrũgamia wĩra atũrutĩire. Na ona angĩũka haha nĩoĩ, ndangiuga andũ aya nĩndĩmekĩire ona. Tũmatawa twĩkĩrithagia hau twagũtega. Konaga hwaĩ-inĩ, kwĩna kwagĩa nduma. Rũciũ gakona, ndagĩka ĩngĩ gũkagĩa nduma. Ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ? Tũramwĩra, ũguo maratwĩkire rĩ, impeachment itũ nĩyo final. 2027 tũtireterera ĩyo ĩngĩ. Ah, ya kũrĩa ca. Aikari a gũkũ nĩ maratwĩra tũigue na nĩ twaigua kĩrĩa makorwo magĩtwĩra. Eh? Matikahutie mlima. Atĩ Eh, wafanye vyote wanafanya lakini wasiguze mlima. walishaiguza. Ah, bado kashoka wako chonjo. Sawa. Nĩ imwana ciĩ kuo ĩni. Nĩ mwana ikwaria thikũ ici. Ĩni ta mere maiye biũ rĩo nĩ rĩkinyu ĩni. Thank you. Nĩguo.